O mwaka gũtuĩkaga atĩ gĩcunjĩ kĩa 1/3 kĩa mbeca cia bajeti ya Kenya nĩ kĩiyagwo, na ũguo nĩ kuga atĩ harĩ bajeti ya tiririoni 3 ya mwaka ũyũ, mbeca iratimĩra tiririoni 1 ciũragĩra mĩhuko-inĩ ya andũ kĩũmbe, rĩrĩ mbeca icio ikoragwo itanyĩtwo gũkinyanĩria ũtungata ta wa ũgima wa mwĩrĩ, maĩ, thitima, ũgitĩri, barabara njega na mangĩ kũrĩ mũingĩ. Nikio Commission ya mitugo na kuhũrana na ungumania EACC ire Mombasa kuria yanjĩrĩirie gũthomithia mũingĩ ciĩgiĩ ungumania na ngero ĩrĩa ungumania ũrehaga, gĩthomo gĩa kiumia kĩmwe kĩrĩa gĩgatirihwo tariki 9 mweri ũyũ, mũthĩ wa kĩmabũrũri wa kuhũrana na ungumania. Hili jambo ambalo tunalifanya leo kwa maoni yangu yatachangia pakubwa sana katika vita dhidi ya ufisadi, maana watu wengi hufikiria kwamba vita dhidi ya ufisadi vinapigwa kule kotini, lakini kuna softer issues ambazo zipo. We urge people not to fear. There is an agency that gets taxpayers' money to protect them, and they should come forward and they'll be protected. Kuringana na riboti ya rũhonge rwa ndari bũrũri-inĩ KNBS, mwaka mũthiru EACC yandĩkithirie macira 2,221 ma ungumania, ikiendekithia macira 163 makinyio igoti-inĩ nĩ mũnene wa thitango cia mũingĩ, na harĩ maya no macira 41 moereirwo nĩ wabici ya DPP, wabici ĩyo ĩgĩteanĩria macira 20 na gũcokeria EACC macira 57 ĩmathuthurie makĩria. Kama mnavyojua, kesi zingine zinaendelea kotini na baadhi ya kesi hazikosi challenges hapa na pale. Mawakili utapata wakati mwingine wanajaribu kuchelewesha zile kesi. Hatuwezi tukasema kwamba mambo yanakwenda vile tunavyopenda kabisa, na haya ni katika mambo ya kawaida. Katika trial process huwa kuna challenges zake. Utapata kwamba kuna mbinu kadhaa zinatumika ili pengine kuzuia ile kesi isiendelee. Ukifanya jambo fulani unapata mtu anakwenda kufanya appeal na mambo kama hayo. Mwaka muthiru ciĩko cia ungumania ciarĩ 133 ikiongerereka na ciĩko 3 makĩria ũkĩringithania na mwaka wa 2019. Mwaka muthiru ciĩko cia wĩkinaĩ wa kĩmbeca cianyihire kinyagia 3,488 kuma ciĩko 4,786 cia mwaka ũcio warĩ hau kabere. Commission ya EACC mwaka muthiru nĩ yagirĩrĩirie ungumania wa makĩria ma ciringi bilioni 10 kũhanĩka, rĩrĩ yahotire gũcokia indo cia mũingĩ ciaiyĩtwo cia mũigana wa ciringi bilioni 25.3 na gũcokia ũtongo ũngĩ wa mũingĩ wa mũigana wa ciringi bilioni 12.1 ũrĩa waiyĩtwo. Ungumania ukoretwo wĩyenjeire mĩri bũrũri-inĩ thikũ nini hetũku. Gavana wa tene wa Nairobi Mike Sonko akiumburania ungumania rũhonge-inĩ rwa magoti. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kĩama kĩa mũbira wa magũrũ Nick Mwendwa nake agĩikio ngono agĩkuruhanio na ungumania wa makĩria ma ciringi milioni 200 rũhonge-inĩ rwa FKF. Ungumania wa hĩndĩ ya COVID rũhonge-inĩ rwa KEMSA ndũrĩ wa umburanio gatagatĩ-inĩ ka mangĩ. Atongoria amwe makiuga President Uhuru Kenyatta nĩ angĩarĩrĩirie ũhoro wa ungumania hĩndĩ ya ndũmĩrĩri yake kũrĩ bũrũri Jumaine hetũku cikaro-inĩ cia bunge. Yaria mũno maũndũ ma COVID, ndangĩarĩkia kwaria ndeto cia COVID, atatwĩrĩte andũ arĩa augire nĩ megũthitangwo na thikũ 21 area KEMSA COVID billionaires mariko. But you should have finished the sentence on what is the position of the COVID billionaires? KEMSA scandal, as you heard this morning, the DPP said he returned it to look into so that the EACC can look into more evidence. So it is within the right of the Director of Public Prosecutions to look at a case and return it if he feels that there is still more loose ends to be tied. So it is something that is still going on, and the public should wait. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.